Nĩ tabarĩra ya mũigana wa bilioni 24 ĩrĩa yambĩkirwo mwaka-inĩ wa 2019 gĩcigo-inĩ ũmbunge gĩa Gatũndũ North itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na ũnyihu wa maĩ kaunti-inĩ ĩno. Ona kaunti ya Nairobi no kũrĩ arĩa maneanire mĩgũnda yao mũtaratara-inĩ wa kerĩ no kĩrĩro. Mĩaka ĩtatũ kuma kũhingũrwo kwayo, moritũ kĩhĩri makoretwo maumĩte aikari na thutha, na makĩria arĩa mahutĩtio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Nimeishi tu kwa miaka mingi sasa, kama miaka 30 ama 40 years, lakini sijawahi pata shida kama ile tumepata. Kuna watu walilipwa, wengine mahali wakaenda, wakatumia pesa zao, wengine wakakufa, na sisi tukaachwa huku. Kwa hii dam sasa unaona, watu wengi wamekufa. Wamekufia tu huko, wakijaribu kutafuta chakula. Wameweka dwana huko, wakienda kuweka dwana wakaaguka kwa mtu wakakufa. Na hiyo ni shida tu tunataka tuondolewe, ama wajenge ukuta kwa idem ili tuondokee mashida yote. Kuna ambiwagwa ati sisi baka MP wa huko anasemaga huku kijiji ya Gathanje hakunaga watu. Lakini tunaomba tukuje tuangaliwe kwa sababu hii Gathanje iko na watu wengi sana. Na sasa hii hao watu wako na shida baka ya barabara kwenda Gĩtuamba na kwenda Kanyoni. Sasa tunaomba serikali itusaidie na ituangalie, na tena zile pesa ambao walisema wanakuja kutuhesabia mita 30 bado hatujapata. Kwa hivyo tunatarajia tupate ndio tuweze kuenda kununua pahali pengine. Andũ a moka maturegera mĩgũnda na phases. Turegerwo phase 1 na 2 rĩu nĩgĩtwara ta phase 3. Mũndũ ahotete kwĩgũrĩra, mũndũ ndangĩhota kwĩgũrĩra mũgũnda ũkorwo karekerwo mita 30. Mita 30 wagũrĩrwo rĩ nĩ mũgũnda ũrĩkũ igũgũcokeria kũringana na mũgũnda ũrĩa warĩ naguo tene. Ciana citũ itũraciũrũra gũkũ tũrũitingĩona gwa kũrĩma na tũtingĩona gwa kumagarĩra. Nĩtwaremirwo nĩ gũcithomithia, tũtingĩhota gwĩtwarĩra ciana citũ makolenji nĩ gũthĩna mĩgũnda itũ yothe nĩ yathire na ndemu. Gatagatĩ-inĩ ka ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩgĩkuruhania thirikari na aikari, marĩhi ma hathara kũrĩ ene mĩgũnda, amwe ao arĩa marĩ o gũkuhĩ na ndemu ĩno, mwĩhoko ũthiĩte na mbere na kũraihĩrĩria. Jane Njeri nĩ mũikari na mũtaaramu wa PhD maũndũ megiĩ maine na ũramati wa mĩgũnda. My question has been, why can't Nairobi clean its waters like this river and Kio River on the other side, rather than go to fetch water from my home in Gatũndũ North? And who are the beneficiaries of this water? Who should be paid when the water is drawn? Shouldn't my community in Gatũndũ North be paid for the resource that they have kept for generations? Hakuna negotiations. Ni kama kulazimishwa usaini. Ujui hiyo vitu yako imenunua hivi. Wametu nyang'anya vitu yetu mingi sana. Watu ambao wangenufaika na vile walikuwa wametuahidi ya kwamba serikali ilikuwa inatarajia watu wale wako kwa demu maisha yao yatainua yao ya juu kidogo. Badala ya kwenda juu tulirudi chini kabisa. Wale watu wa phase 1 walikuwa wanahesabiwa hata kama ni kanyasi kama haka. Tukihanda kanyamu ka mbura. Tugacoka ngũiga hau ũhoro wa maĩ, ko nĩ matwĩkĩrire maĩ gũkũ mĩciĩ matwenjere bohoro. No tũteithĩke tondũ nĩtũgũkĩrĩma tũindo tũmwe gũkũ mũciĩ na maĩ. Rĩu niĩ ngiuge atĩrĩrĩ, tũtiũra tũgũkĩrĩhwo gũkũ gwagĩtigarire, kana nĩ megũgĩtuĩka wega magĩtũhumbe maitho harĩa kabere tũgĩkene. Na tuge tũtiũru tondũ maĩ macio ciana citũ irio Nairobi na kũrĩa kũngĩ nĩmatigũthi kũnyua, nĩtwakimarĩragĩra. Rĩu tũgakĩona he handũ matũthunĩire guoko. Na ona gũtuĩka nĩ kũrĩ na gĩkundi kĩmwe kĩarĩhirwo hathara tabarĩra-inĩ ĩno ya phase 2, angĩ arĩa matarĩ ithabu-inĩ rĩa mbere nĩ macokire kũũrio maneane mĩgũnda yao ĩrĩ ta mwĩgitio wa ndemu ĩno, marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ mekũrĩhwo hathara, rĩu makiuga ũkoretwo ũrĩ mũthako wa ciranĩro itakinyanagĩra. Twarorie nginya ithũra itisi, mũndũ oraga mũndũ wake akuhĩrĩrio nĩ maĩ, wathiĩ kũria mũndũ waku, ndũrĩ na kwĩra mũtwara, ona ingĩ tũtwaraga kaburi tondũ wagĩtwara mũndũ kũ na mbeca iria warĩhwo mũgũnda-inĩ ũrĩa werwo itirahota gũcokeria mũgũnda ũngĩ. Kwoguo rĩ nĩtũkwatũrore thĩna ũcio, na kona kuoteke sana tuheo barabara ya kũringa kumĩragia andũ mũrĩmo ũrĩa. Aikari a matũra ma Kĩriko, Gathanje, Gĩtuamba na Irũri nĩo macemanĩtie na ruo mũno makĩria, muoya wao mũnene kũhobanĩrio nĩ munĩko wa ndemu rĩrĩa mbura yakĩra. Ukiangalia hata iko karibu sasa inaendelea kuwa juu. Karibu kufika kwa boma. Hata hapa inakuaga inafika mpaka hapa karibu na nyumba. Sasa tunataka serikali iweze kutusaidia kabla hii mvua iendelee hivyo. Juu last year walikuja wakatuambia tuhame
na hatujui tunahama tuende wapi. Kuna watu kadhaa kama 3 au 4 wameanguka kwenye damu. Sasa unaona hapo ni shida nyingine ilitupata upande huu. Wangekuwa wamefence hizo shida za watu kuanguka hazingekuwako. Compensation serikali inafanya huwa ni ndogo sana, ni kitu kidogo sana. Hata kama umelipo shamba yako, kitu kama shamba nakuja kulipa 2.6 na unahamia mahali nyingine, unaanza kuanzia maisha nyingine. Kitu kama shamba wangekuwa wanalipa vizuri kabisa. Tabarĩra ĩno ya phase 2 ĩkĩringithanio na ya phase 1 ĩkoretwo ĩgomeirwo nĩ ihĩngĩca, amwe aikari manarũrũngana makĩenda mĩhang'o ĩno ĩrũgamio, kuona ona ũkui nĩ wambatĩrĩte amu mĩthiĩre nĩ yaraihĩrĩirie. Akorwo nĩ bara tũraumĩra nginya Gakoe, handũ tũrarĩha ciringi 250. Rĩu haha nĩ thĩna-inĩ tũrĩ tondũ korwo ona ndaraca nĩ tũrĩ no tuone nginya gwa kũriga na gũthiĩ gũcaria mũtu. Kama kuvuka Kituamba tulikuwa tunatumia dakika 10. Sasa kuvuka Kituamba kutoka hapa kwenda Kituamba utazunguka utamaliza 2 hours on route going. Then ukitumia kitu kama pikipiki kuzunguka na pikipiki ili ufike Kituamba, hiyo ni kitu nyingine yaweza kuwa gharama zaidi. Unatumia 700. Why wouldn't they build a bridge like they do bridges to connect these areas? The other people in Gathaje area, they have to go all the way to Gakoe to get back to their homes rather than cross the dam and go over. Amwe aikari ona nĩ kwĩrira marerira kuona amwe ao mathikũririe andũ ao, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũmaheaga wagagu umanĩte na mĩtugo ya kĩndũire. This riparian area has also been destroyed as they try to move the river. So we need a comprehensive environmental project to save our Gatundu North. Ilikuwa kama ni tabu kucheza na kaburi, lakini tangu hii damu ikuja hapa tumefanya mambo mengine ambayo Wakikuyu hawajafanya: kufukua mili, kuhamisha. Kama vile mnaniona hapa, huyu ni baba yangu, mama yangu mkubwa na mama yangu mdogo. Ilinibidi niwahamishe kutoka mahali shule imejengwa kwa sababu hiyo shamba ilichukuliwa na hii demu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.